Nĩ thikũ ya 24 ya mweri wa Januari mwaka wa 2024, na ngehoka atĩ wĩna thayũ mũthenya wa ũmũthĩ na no ũrathiĩ na mbere wega na mĩhang'o yaku ya oro mũthenya. Nĩ thaa 7 cia mũthenya, mathaa marĩa tũtaraga ithuĩ tũikaraga gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũca ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na riboti ĩ haha, na nĩ atĩ aikari a Mũgũtha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako, na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte arĩ na makĩria ma mĩaka 70 kũgeria kũnyita kĩahinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9. Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka, mũndũrũme ũyũ ageretie gũtabania gĩko gĩkĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, na nĩ thutha wa kũhenereria kairĩtu gaka na njĩra ya gũgetĩra thigũkũ na kũrĩa ambĩrĩirie gũkahe nyama. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũrambĩrĩria na riboti ĩno. Mũciari ũmwe mwena wa Mũgũtha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu atigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa igerio rĩa mwarĩ kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme wa makĩria ma mĩaka 70. Kwĩrĩkanĩte kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩguo mũndũrũme ũcio ageretie gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 9, kũrĩa ahũthagĩra ihinda rĩrĩ kuona kwarĩ mambura ma thigũkũ na ndangĩekũĩirwo thutha wa gwĩtĩra kairĩtu gaka thigũkũ. Mũndũrũme ũyũ akungĩirie kairĩtu gaka wara na gũgetĩra nyama gwake nyũmba. Nyina agĩtarĩria atĩ mũndũrũme ũyũ ambire kwĩra kairĩtu gaka kamũhĩmbĩrie mbere ya agekĩrĩire nyama, na agĩgakania kwĩra nyina, na thutha ũcio agĩkohera nyama gathiĩ nayo kwao. Nĩ nderirwo my neighbor mwana wakwa agĩire thigũkũ nesa neighbor, ndirĩ ndamũcuku na ndirĩ ndamwĩciria ũndũ ona ũmwe mũru, na thigũkũ ĩrĩa amwĩtĩire thigũkũ ya nyama. Nyina atarĩirie atĩ mũndũrũme ũyũ nĩacokire kũrũmĩrĩra kairĩtu gaka akĩenda acokerio karatathi karĩa muoheire nako nyama, na haha nĩho erire kairĩtu nĩariganĩirwo nĩ gũkahe soda arĩ nayo nyũmba gwake, na kairĩtu gaka gagĩkenerũrũka na gakĩmuma thutha nginya nyũmba gwake. Amwĩkĩrĩra soda rĩ, arehera mwana sitting room rĩ, mwana akĩmwĩra, "Guka, mi sitaweza kunywa hii soda hapa, niweke kwa kachupa niende naye tukashare na my friend, tunaoshea mama yangu vyombo naye." Thutha wa kairĩtu gaka kũingĩra nyũmba gwake, nĩakagucirie na agĩgakomia gĩtĩ-inĩ na akĩambia kũgeria gũkaũra nguo cia thĩinĩ, akĩgeria gũkanyita kĩa hinya, na rĩrĩa kainũkire mũciĩ gakĩambia kuga nĩ karaturwo nĩ ciĩga ciako cia thiri hamwe na mũgongo, na haha nĩho gatarĩirie nyina ũrĩa mũthuri ũyũ getaga guka ekũgeragia gwĩka. Niambia, "Mam, kuna kimuti alikuwa ananiingiza na huko, mam, na nasikia uchungu kabisa, kwa hivyo niangalie tu." Ndamũrora niĩ ndambire gũtũngwo nĩ gĩko kĩa mũndũrũme. Kairĩtu gaka nĩ gatwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Ruiru Level 4 na ithimi igĩtabanio, na thutha ũcio gagĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women gũthũrimwo makĩria, na nyina agĩcoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mũgũtha. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nginyagia rĩu mũndũrũme ũyũ ndarĩ araikio ngono. Na ngĩthiĩ obici ya Juja ya ciana, acio makĩnjĩra, "Wewe mam, kwani huelewi iko nchi gani? Gũkũ bũrũri ũrĩa tũrĩ rĩ, ũranindi mbeca, koguo rĩ, ithuĩ tũtingĩingĩra kesi ĩno, we coka borithi." Thĩinĩ wa borithi ya Mũgũtha manjĩrire niĩ njethe mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ, nginyagia harĩa ngamuona. Ndamuona ngathiĩ ndĩmere nĩ ndamuona, nĩgetha mathiĩ mamũnyite. Kĩhoto kĩa mwana wakwa gĩtironeka ona hanini, na gũtirĩ handũ kĩronekera. Niĩ ona ndireciragia atĩ mũthuri ta ũcio no eke mwana gĩko ta kĩu. Thirikari rĩ ĩmũkinyũkĩrie ikinya, tondũ mũciĩ ũyũ rĩ, mũciĩ ũyũ nĩ wa kerĩ, koguo mũciĩ wa mbere nĩ Mũrang'a. Twĩna mĩaka mĩingĩ gũkũ gũtirĩ kuoneka ũguo, na mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ na ndarĩ oka kũrĩ athuri, koguo ũyũ nĩ mũndũrũme kĩmaramari. Akĩaria na njĩra ya thimũ, kamanda wa borithi wa Juja Michael Mwaura augĩte bairũ cia cira ũyũ irĩ moko-inĩ ma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, na maabitha a borithi metereire kũheo mwerekera. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Aya, bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Dandora gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maretha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũĩkaine ta Sami Kĩratũ, na ũrĩa warethirwo nĩ abithaa wa borithi Jumatano ya ũtukũ na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu agĩkuruhanio na ihĩtia rĩa gũtũmĩra mũtumia wake ndũmĩrĩri ya kũmũhahũra. Gĩcanjama nĩ kĩratumũkire thibitarĩ-inĩ ya Mama Lucy, maabitha a borithi makĩgeria kũrutũrũra Sami Kĩratũ ũrĩa ũramũkagĩra ũrigitani mbere yake athĩnjĩtwo nĩguo kũrutwo rithathi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Kĩratũ arathirwo mũthĩ wa Jumatano ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa borithi mathiĩte kũmũikia ngono makĩmwĩkũĩra kũgeria kũraga mũtumia wake ihĩtia rĩrĩa akanĩte. Ithuĩ tũraigua andũ arĩa acio mamũcutire nĩ a Dodora na nokuo ngari ĩratwarirwo. Ngari hĩndĩ ĩrĩa mĩti akĩhobanĩrio nĩ mũtino ũcio atĩ amĩtigire hau hau garage. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ mũthigari wokire gũkũ na akĩra na akĩra my brother amũnengere cabi cia ngari athiĩ amwehererie ngari ndĩgathũkange. OCPD wa Buruburu Francis Ngugi Kamau augĩte Kĩratũ nĩageretie gũtharĩkĩra abitha wa borithi na agĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Makandara na kũhingũrĩrwo thitango. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda mwana wao akorwo akĩamũkĩra ũrigitani mbere yake gũkinyio igoti-inĩ. Nĩ athondekwo arĩkia kũhona rĩ cira ũgĩciragwo mũndũ e mũhonu. Mamũthondeke athondekwo rĩ thutha wa hau rĩ nĩguo tũngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ athiĩ na borithi na nĩ mũndũ mũhonu na ndarĩ na thĩna. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ ũrekereirie Kĩratũ na kũmũneana moko-inĩ ma borithi. Ekuoywo nĩ borithi twakĩrigwo atĩrĩrĩ oywo nĩ borithi rĩ arathiĩ gũtwarwo kũ na akũigwo kũ ahana ũguo tondũ ndangĩgĩthiĩ aikio thero ĩrĩa ikagio mũndũ wa kawaida mũndũ ũcio ũhana ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Tuthiĩ na mbere. Ũthamia wa mahinya na motungata mothe marĩa mabatiĩ gũthamio kuma kũrĩ thirikari nene na kũneanwo kũrĩ thirikari iria cia kaunti nĩ ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio mbere ya mũthia wa mweri ũkĩte wa kerĩ. Ũkinyanĩrio ũyũ ũkĩte na nĩ kũrũmĩrĩra ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũnyabara ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kaunti kũiguithanĩria othe hamwe bata wa mahinya maya gũkorwo magĩthamio kĩwatho. Mũthia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ĩgiĩ ũthamia wa mahinya na motungata kũrĩ magavana nĩ ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa anyiti itemi othe arĩa makuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ kũiguithanĩria bata wa mahinya maya gũkorwo mathamĩtio mbere ya mũthia wa mweri ũkĩte. Akĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya IGLTC, Minista wa mathothaitĩ Simon Chelugui augĩte thirikari nene nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ũthamia ũyũ wa mahinya kũrĩ thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩgathĩkĩtwo bajeti-inĩ kĩa ũkinyanĩria wa mahinya. The functions have been transferred progressively and also the resources through the CRA, the Commission on Revenue Allocation. I've been charged with that role to align roles, functions and resources. So I think as far as I'm concerned, all of them are work in progress and we are doing very well. With what the technical officers from both levels of government have agreed needs to happen, that this transfer is driven by the Constitution and that number two, on the other hand, the implementation of the entire transfer is a process so that we cannot disrupt service delivery. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto athire kamĩtĩ ĩno ya IGLTC gũkorwo ĩkinyanĩirie ũiguano gatagatĩ ka honge ciothe iria ihutĩtio nĩ mawĩra maya na thirikari cia kaunti thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 60 iria itanyĩtwo kũinĩkĩrĩra mweri ũkĩte. We will give our support. The Constitution has given us instructions and we will lend our support in capacity building. There will be sharing of roles, there will be sharing of responsibility, there will be transfer, there will be one level of government ceding one role to the other depending on capacity of each government. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tuthiĩ na mbere na arĩmi a kahũa kuma Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kwaga kwerũhia marũa ma wĩra ma ene iganda cia andũ kĩũmbe cia gũthĩa kahũa makiuga atĩ rĩu matirĩ na wĩyathi o tiga gũtwaraga kahũa kao kĩganda-inĩ kĩmwe. Arĩmi aya maugĩte atĩ ithĩi nyingĩ nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria watho wa mwaka wa 2019 na ũrĩa wagathĩkirwo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa nĩ thirikari ya kaunti. Ona gũtuĩka gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi makũragia kahũa, arĩmi rĩu nĩ mambĩrĩirie gũteta makiuga watho ũrĩa ũgathĩkĩirwo sekta ĩno nĩ wambĩrĩirie kũhotomia maciaro ma wĩra wao. Arĩmi aya maugĩte kũhingwo kwa ithĩi nyingĩ cia kahũa iria ciambĩrĩirio nĩ andũ kĩũmbe nĩ kũramaima wĩyathi wa gũthĩĩrwo kahũa kao kũrĩa mũndũ ekwenda, kuona rĩu matigĩirwo gĩthĩi kĩmwe tu, magĩtarĩria ngarama ya igũrũ ya kumagaria kahũa kao. Kambuni iria irahingirwo cia Tropical na iria ingĩ na Chachini icokio andũ matware kahũa kũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ twagĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe tũgũthirĩra hamwe ta ũrĩa twekirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũrĩa arĩ ũgwati kũrĩ ithuĩ, na tũrorete nginya kahũa gaka gatemengwo na kũrokĩte kariũka wega gũkagĩra. Ti gũitĩrĩra matumbĩ mothe kĩondo-inĩ kĩmwe, tondũ makua nĩ megũkuanĩra mothe, mũrĩmi wa kahũa aumĩrĩre ũguo. Rĩu nĩ magĩtũcokerie kĩndũ ta icacini, matũcokerie ta cacini kũrĩa tũrathĩithagia kahũa, kũrĩa tũratwara kahũa gaitũ tũkendia kĩrĩa kĩnini tuona tũkaigua tũiganĩire. Matarĩirie atĩ ithĩi nyingĩ ihingĩtwo nĩ kwaga gũkinyanĩria mendekithia kũringana na watho wa kahũa wa mwaka wa 2019 ũrĩa ũgathĩkĩirwo sekta ĩno, watho ũrĩa oho wĩkĩrĩire arĩmi mũkana wa kwambĩrĩria tuta cia kahũa matamenyithĩtie thirikari ya kaunti. Atĩ mĩtaratara ya kũheo wĩyathi wa gũthĩa kahũa thĩinĩ wa Kiambu County no mũhaka ĩkĩrwo harĩ arĩmi. Arĩmi maheo wĩyathi mathure kũrĩa mũndũ ekwenda gũthĩĩra kahũa gake, tondũ tũrona ta tũracokerio kĩndũ gĩtagwo monopoly ya KPCU, na ithuothe twatindĩkwo tũtware kahũa KPCU nĩ gũgũthũka. Mũgarũ na ũrĩa thirikari yamerĩire atĩ kahũa kao nĩ karĩ maheaga baita ya gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 80, magetha mao mathiĩte na mbere gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi aingĩ na makĩria arĩa marĩ na arutwo mathukuru-inĩ. Twerirwo ciringi 40 tũticionaga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũratuire kahũa na thĩna, tũracehithia na thĩna, tũrarĩmĩra na thĩna, cia ithukuru nĩ nyingate megũthiĩ nakĩ. Tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona thĩinĩ wa kahũa ona kĩona nginyanagia ũmũthĩ ũyũ. Ciana tũracokirie thukuru, tũracoka tũracokerio mĩciĩ, ona ng'aragu tũrĩ onayo nda-inĩ citũ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa maikĩtie mũgambo makĩenda thirikari ya kaunti kũhingũrĩra arĩmi aya mĩeke mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Nĩ wega Kiambu twĩtĩkĩrio ta kũrĩa kũngĩ, Murang'a nĩ metĩkĩrĩtio, Nyĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio, reke millers maheo marũa ma milling no matikaheo marũa ma marketing, maheo marũa ma milling na ithuĩ tũheo wĩyathi tũshop nĩ a megũtũmĩthĩra kahũa gaitũ, nĩ a megũtũrĩhia makũnia raithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Tuthiĩ na mbere na mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩandutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na hinya wa thitima, na ũũ nĩ thutha wa gũtũũra nduma-inĩ gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Ũtambia wa thitima ũgũtwarithio na mbere nĩ kambuni ya Kenya Power kũringana na aikari mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ kumana na wagi wa thitima rĩu nĩ megũkinya mũthia ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna nake aratũtarĩria. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Kĩandundu kaunti-inĩ ya Embu makoretwo makĩgerera, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa thitima. Kũringana na aikari, itũũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩona ũtheri wa thitima, thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩria maremwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa mabataraga hinya wa thitima. Tuonaga na candles, maguta makĩbanda, nĩ tũramenya mbei ya candles, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya, but rĩu Ngai nĩ watũnyihĩria kĩgirĩko kĩu kĩonthe. Ithuĩ twĩna ciana cirathoma, ona ithuĩ thitima cioka nĩ tũkũgĩa wifi, na rĩu thĩno twĩ in digital world. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ gũkũ nĩ ũtanyĩtwo gũtambĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao, mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kambuni ya Kenya Power, aikari magĩtarĩria ũrĩa mekũgĩa na mĩeke mĩingĩ ya kũruta mawĩra ngũrani matarĩ na wagagu wa nduma. Tumejenga majumba lakini haina watu. Sasa tunaona watu watakuja juu stima imeingia. We are very happy juu tutaweka vinyozi, salon, hata hiyo mashini ya kusiaga nini mahindi. Ĩno nĩ thirikari ya gatatũ kuma devolution yaũkire na ma appreciate the baby steps icio mheshimiwa wetu areka Na icio tuĩ tũreka ta county government. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata ona gũkĩrĩ ũguo augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ mwena ũyũ ndũnatigwo na thutha. Nduka ciao nĩ ikwambia nginya kwendia na makiria nginya imwana cia guku nĩ ikwambia gwicanura na gukorwo ciĩ digital nigetha makorwe mai mbere na area ino bandu ubara baima thitima no baima maendeleo koguo nginya thimu ciao thaa ino nukuona magicaria nginya thimu digital nigetha mambie kuruta wira na gukorwo mai connected. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nao aciari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtio gũkorwo makĩhiũkia mathukuru marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na nĩgetha makorwo magĩkũra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mbũrũ wa Kahangara na ũrĩa ugĩte atĩ aciari mabatiĩ kũhĩmbĩria mathukuru maya na gũtwaraga ciana ciao thĩinĩ wa gũthomera thukuru ici kuona ciakĩtwo na mbeca cia magoti na iria ciumaga aciari aya makoretwo makĩrĩha. Kwĩrĩkanĩte atĩ aciari mwena ũyũ matiratambũra thukuru iria cirĩ gũkũ thĩinĩ wa matũũra mao na imwe ciacio cigacũngĩrĩrio kũhingwo nĩ ũndũ wa kwaga arutwo. Nĩ kumana na ũnyihu wa arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte ma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, thukuru imwe nĩ icũngĩrĩirwo kũhingwo. Rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mbũrũ wa Kahang'ara akĩũria aciari kũiyũkia na gũtambũra thukuru iria irĩ matũũra-inĩ mao na nĩguo kũhotithia arutwo othe gũthoma na oho kũmahotithia kũgaya kĩgĩna kĩa basarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kahang'ara nĩ atabanĩtie gĩikaro na arutani othe a thukuru cia secondary nĩguo maiguithanie mbeca iria irĩrĩhagwo nĩ arutwo kũinũkwo. Gwĩ thukuru irarĩhia 3,500 per term na kwĩna thukuru irarĩhia 9,000. No wageria kũrora ũkona rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo rĩ gũtirĩ na equity kana hihi mũciari agakorwo akĩhinyĩrĩrĩka atĩ ona ahetwo mbeca cia capitation nĩ thirikari agacoka akaheo mbeca cia basarĩ bado ũrakora mũciari no mũhinyĩrĩrie. Kĩrĩa tũiguithanĩtie nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo feeding program ciana irathoma for example thĩinĩ wa day schools ciumĩte o hakuhĩ na cukuru. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa mũthingi wa Kĩng'atua Kijabe, aciari na arutani nĩ makeneire mũbango ũyũ wa kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru makiuga rĩu aciari arĩa mathamĩtie arutwo thukuru kumana na gĩkĩro kĩrĩa ĩrarĩ nĩ manjĩrĩirie kũmacokia nĩguo kũhũthĩria arutwo thabarĩ. Rĩu aciari ona nĩ kũũria maroria kana no mahote kũcokia ciana arĩa maratwarĩte ciana thukuru ingĩ ci kũraihu tondũ ta rĩu twĩna ũhoro wa junior secondary ũcio ndũrarĩ ho. Ũthaka noge muoyo wa ũmũthĩ ũrĩa wathondekwo na twahingũra cukuru ĩno nĩ ũkũgucĩrĩria nginya ta rĩu ona ciana nĩ cirathamaga cigathiĩ macukuru mangĩ tondũ ũgĩthiĩ Kĩng'atio nĩ ta wathiĩ mũtitũ. Today as we speak ona nĩ ũraigua gĩkeno kĩa ciana ũrĩa ciraugĩrĩria. Mũbango ũyũ wa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF ya Larĩ gwaka na kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũingĩ waiguithanirio nĩ mũingĩ nĩguo mathukuru marĩa marĩ gũkũ makinyanĩrie ikĩro ta marĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ. Through CDF twaheo renovation kĩrathi kĩgima tũraheo kĩa junior secondary koguo population ya ciana nĩ ĩranjia rĩu kwambata na tũrauga hatirĩ bata rĩu wa gũtwara ciana thukuru kũraihu tondũ thukuru wa Kĩng'atua it has all the facilities. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. No tuthiĩte na mbere wega na mohoro maya no ũramamũkĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, Twitter at tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa arutani atumia kĩa KEWOTA nĩ kĩgĩte na ngirimiti na bengi ya Family Bank gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kambuni ya gũthondeka matangi ma maĩ ya Kentak ma kũheana matangi 10,000 kũrĩ arutani arĩa marĩ thĩinĩ wa icigo iria citakoragwo na mbura ya kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Oho arutani aya nĩmegũkorwo makĩgunĩka na ngombo ya ciringi mirioni 6 na iria marĩrĩhaga na gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana gwa kahinda ka mĩeri 96. Arutani arĩa makoragwo icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana nĩ mekũgunĩka na matangi 10,000 ma kũiga maĩ mwaka ũyũ. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa kĩama kĩa arutani atumia KEWOTA gwĩkĩranĩra ngirimiti na bengi ya Family na kambuni ya ũthondeki wa matangi ya Container. Tuonete arimũ members aitũ especially arĩa marĩ kũndũ kũrĩa kwaru mũno mena thĩna mũno wa maĩ, na nĩkĩo kuona ona rĩmwe nĩ ũrona arimũ makĩingatwo cukuru makarutwo atĩ resort nĩ njũru, no matiambĩte kwamba kũmenya thĩna ũrĩa ũtũmĩte resort icio ikorwo itarĩ njega. Understanding today I got from the KEWOTA staff how water and tank makes education better, indirectly also and directly. and it's going to be a wonderful joyride for the next few years. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩu kĩa arutani Benta Opande augĩte arutani arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu icigo-inĩ cia Ndeiya, Juja na Thika nĩo mekũgunĩka na mũbango ũyũ nĩguo kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmagĩra mĩciĩ mĩingĩ. Na mũbango ũyũ nĩ gũtũteithĩrĩria ithuĩ ta atumia arutani, tondũ wa mbere nĩ yatũhũthĩria wĩra, ona twĩ cukuru nĩ twagaga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra wega, tũgĩciria ngengere ĩrĩhũrwo rĩ, nĩgetha tũthiĩ tũgethe maĩ. Ukiangalia mahali kama Kitui, Marsabit, Garissa, Siaya, hata Laikipia, Samburu, unapata walimu wanaamka asubuhi kwenda kutafuta maji by 5 o'clock, na by the time wakirudi wamechoka, ndio watayarishe watoto wao wa ndio waingie kwa shule. Wakitoka kwa shule tena lazima watoke mapema ndio waende wakashughulikie maneno ya maji. Oho arutani aya no mekũgunĩka na kũheo ngombo ya mũigana wa ciringi mirioni 6 iria marĩrĩhaga na gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩaka 8. Loan makaheo matangi nĩ Kentank na rĩgatwarwo nginya kũrĩa mwarimũ arĩ, onakorwo wĩ Mandera ũkareherwo, onakorwo wĩ kũ ũkareherwo. Arutani arĩa mahurũkĩte wĩra onao no mekũgunĩka na mũbango ũyũ kũrĩa ningĩ mekũheo mathomo megiĩ ũrĩmi wa thamaki nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre ona marĩ ahurũku wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nake ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ aranĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ 400 ma thĩinĩ wa ndũgamano ya mũgũnda itũũra-inĩ rĩa Kĩang'ombe barabara-inĩ ya Mombasa Road gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana atĩ bamĩrĩ ici ciathamirio itemi-inĩ rĩa gwaka reri ya SGR na gũkĩiguithanĩrio makorwo makĩrĩhwo hathara ya birioni 4, no nginyanagia na ũmũthĩ birioni 2.4 citirĩ ciarĩhwo. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu kũhena andũ marĩ gatũ manyitanĩire na maabithaa a reri gũkorwo makĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mbeca ici. Angĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ seneta wa Narok Ledama Olekina. Mkono kama siku ile imepea sisi chakula, imepea mabati, nasema Ngundo. Si kweli? Kipengele 40 kipengele kidogo cha 4 cha katiba ya Kenya kinasema wewe kama ni squatter umekuwa mahali kwa hiyo miaka yote nyinyi mmekuwa, kama uko na title ama huna, inatakana mulipwe kabla muondolewe. Na sisi tunashukuru rais wetu sababu yeye amecomply na katiba ya Kenya, ndio maana mkalipwa. Lakini hao kina Karu hao wanajifanya wajuaji. Sisi hakuna pesa tujashika hii dunia. Haki yenu hawataikula. Na msiogope kutaja. Ukijua kuna watu wake wamelipwa, tupatie hayo majina. Hata kama pesa imeenda, tutaiendea hiyo pesa yenu. Tutaendea hiyo haki yenu mpaka muipate. Tutakubaliana hiyo? Kwa hiyo mimi naomba kwa leo, najua kwa mmekuja tufanye demonstration, hatutaenda kwa hiyo njia. Mimi kama kiongozi tutakuja na document zetu. Sawa sawa? Tutachagua viongozi wenu. Mimi mwenyewe nitawapeleka kwa Mr. Amin. Kwanza mrekodi statement. Mmekubaliana? Kuna pesa inatakana itoke ingine karibu 1.7 billion. Tutazuia ile ingine pia. Mmekubaliana? Ngoja na stakabadhi zenu. Ngoja na stakabadhi zenu. Nitatafuta mawakili, mimi ndio nitalipa hiyo mawakili. Sawa sawa? Tutaenda, tuko na mahakama ambayo haipendi dhuluma hii Kenya. Si mbona hata mimi nilipata justice? Tulikuwa tumefungua mabiashara, watoto walikuwa wanakula na kunywa. Saa hizi sisi tulikuwa nategemea kujua ya kwamba maisha yetu imekuwa sawa, kwa sababu kuna ile kiwango ilikuwa imetolewa ndio iweze kutusaidia. Lakini Bwana Sonko, tunakuomba mheshimiwa, sisi tumewachiliwa chini kabisa. Kama mimi niko na mtoto ako university, sai hawasomi, tumekosa school fees mpaka ya kupeleka watoto shuleni. Tũthiĩ na mbere. Thirikari ya Kiambu nĩ yathĩte endia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya Gĩtarũ na ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete na kũrĩa wonjoria ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna kuma hingo ĩrĩa thoko ĩno yahingũrirwo werũ. Thoko ĩno nĩ yararamĩtio rĩu na ĩrĩhũthĩkaga nĩ onjoria 700. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ ũheani wa ibanda ũgũtabanio na waragania na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ endia othe nĩ maheo mweke wa kwenderia kũu. Highway ĩno main nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ ekũhota kũingĩra haha thoko ĩno direct atekuma na kũrĩa gũthiũrũrũka thoko kana tiguo andũ aitũ nĩgetha rĩu gĩtarũ yanjie gũcokia riri wayo. Soko tumeanza tukiwa watu wachache, kwa sababu wale akina mama wameanza walikuwa watu kuanzia 200 na kitu. Sasa tunaendelea na kukua karibu 600 kwa kiendelea kila mwaka kulingana na vile tunasaana na vile mambo inaendelea na kukua mzito. Hii soko wale tuko na wako kwa ile list tumepeana, hata wakiwa watoshei, Bwana Gavana, nakuomba tafadhali, tuko na soko ingine ya watu wa nguo hapa, lakini wakati hii tutajaribu vile tunaweza toshea hapa, utujengee ile ingine. Nĩnguongerera wabici tũtigage kuonera andũ aitũ nja, githĩ tiguo? Wenda mũndũ wa kanjũ ũrathiaga kũmwetha na gũkũ barabara. Gavana akiuga twĩkĩre wabici ya andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ, na tũgĩcoka tũgĩkĩra ya komiti nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na ũndũ gũkũ thoko mũtigage kũmonera barabara, mũkage kũmonera haha. Ithe mũtirona wabici ĩrĩa? Gavana akiuga nĩ ekuongerera shade ĩrĩa mũrona harĩa, akĩmĩongerera hau nĩ handũ andũ a matumbĩ mokage kwendia matumbĩ mao hau matekurĩrwo. Na aikari a itũũra rĩa Gĩtero thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni rĩu nĩ macakaĩte makĩenda kũrĩhwo hathara nĩ mwene kandarathi na ũrĩa ũraka barabara ya kuma Gatitũ nginyagia mwena wa Mũtathini. Ũũ nĩ thutha wake kwerekeria maĩ ma mbura mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mathiĩ hathara nene. Na aikari aya maugĩte atĩ kuma rĩrĩa barabara ĩyo yambĩrĩirie gwakwo nginyagia ciana ciao citikoretwo cigĩthiĩ thukuru, rĩu makiuga atĩ ona thutha wa kwandĩka marũa kũrĩ honge ngũrani gũtirĩ ũteithio wothe makoretwo makĩona. Aikari itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtero thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa maĩ ma mbura marĩa mathĩrĩirio thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Na witũ ũrĩa mũnene nĩ drainage, na drainage ĩno ĩkoretwo tũkĩrĩa thĩna thutha wa gũkorwo nĩ tũkenete nĩ tũrakĩrwo barabara, no thutha wa gũkorwo nĩ tũrakĩrwo bara ũtuĩkĩte thĩna ũmwe wa gũkorwo tũtikomaga nĩ ũndũ wa maĩ rĩrĩa kwaura, mathambĩtie material citũ cia gwaka tũgatuĩka ta andũ displaced tondũ nginya ngari citũ itinũkaga mĩciĩ, bara nĩ yanyihire ona itingĩona gwa kũgerera, na ciana citũ bado rĩrĩa kwaura no cikarire the other side ya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tondũ cingĩinũka mũciĩ the following day citingĩthiĩ cukuru tondũ maĩ makoragwo maburadĩte all over kuma o nyũmba nginya bara na kũndũ guothe. Koguo bara yarĩ njega na nĩ yarehete kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa itũũra, no nĩ ĩtuĩkĩte kĩrĩro. Ndingĩenda gũkorwo atĩ tũgateng'era ndagĩka ya mũico rĩrĩa maũndũ mehire. Nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo public participation. Nĩ ndĩrenda kwĩyũria kana maũndũ macio nĩ kũrũgĩrĩrwo marũgĩrĩirwo kana nĩ atĩa gwathire, nĩgetha twĩ ta andũ a itũũra tũkorwo nĩ twokire tũgĩtarĩrio tũkĩrwo ĩ thĩinĩ wa barabara ĩno point fulani ĩno ĩ haha hanyu nĩ haronania nĩ habataire gũkorwo na njĩra ya gũte maĩ kuma rũgongo kinya kĩanda, na ithuĩ twĩ ta kambuni ĩno ũguo ũyũ nĩguo mũtaratara ũrĩa tũbataire kũhũthĩra. Maũndũ macio ndiona ta mekirwo nĩgetha ithuĩ twĩ ta andũ a itũũra nĩ tũngĩmenyete nĩ mogwati marĩkũ mangĩũka nĩ tondũ wa gĩko ta gĩkĩ. Ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩna kĩrĩro kĩnene mũno tondũ maira ma mbura ĩrĩ gakura nĩokire gũkua indo iria ciarĩ nyũmba ciakwa, irio iria ciothe ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba na igĩikũrũkia oro rũĩ igĩkora andũ acio angĩ o ũguo mwaigua. Rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha mũno ta mũtumia wa ndigwa, ndamenya nĩ niĩ mwĩtwari na ndĩna thĩna mũnene mũno tondũ maĩ macio nĩ maranyanangĩra mũgũnda na mũgũnda ũcio nĩguo ũndethagia. Niĩ ingĩenda barabara ĩyo yũke ĩthondekwo wega. Na gũtirĩ gĩtarĩ kĩambĩrĩria gĩtakoragwo na mũthia. Tũgũkinyia hau mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũkwendera mũthenya mwega na mĩarahũko mĩega, ũthiĩ ũrĩme gũkumia angĩkorwo nĩ ũracoka thĩinĩ wa mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Ũgĩe na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.